famiri ya macharia ndirirete kania no hororio heanitwo ni mutumia wake wegi kiragia cungireirie gikugiake kuona daigana kuga bwona kana kumamenyithia ciegie ndetweno famiri no netetirithetio thuthurio tafanio makiuga macharia tikwirutere moyo iri maria thiko ni tondu wariri he undu mutungika mutumire no akorwe na power guthio gutukira na njiremo ya uthika irima ri ni kugiria macharia ndagathikwo na ndeguthikwo na agikorwo ni akorie ni aitite ri wita mundu wina mundu thini waku ri ni bu angeugie andu moke au atigire soso na guka nyumba akimatiga akiumaje angeti agithigwita na muci wa gatatu na akigiria andu mauge bu yeraga andu matikauge bu ni kigia tumire uge ri andu matikauge bu na andu ara mategemeagira macaya ni andu aingi muno Johana Macharia uria ni muikari wa itura riri ni aratariria uria gwathire na mbere utuku uria Peter akuire. Ngeciara rua mwenjike atia njuke riu ndimurore ha methaini kana eguku iguru. Riu ngithie kurwa niguo ndonire ha tondu riu murango ucio wi handu gakonaini ha hogu. Uguo nikuo ndonire eni ungeingira uhe gakona ke ha kabla kiguru ha. Ha ni huwe hithite riu ha hogu. Riu ngeciara ni kurwa riu na ngihota ucio ndeciragia ati kumuria atiriri. Ndiakuri ukirite. He kubi asaguo mutu amehang. Sasa amekana mna hivyo sasa kitu na mna hivyo famiri no ni uretie ruhonge rwa thuthuria gwika thuthuria barangi nyo kinyagia mamenye kiragia cungireirie gikugia Peter na kwaga uguo matigwete kirathikuo Grifo Tara Kameme TV ritwa ryakwa ni Wacuka wa Mainam.